Ona mbere arihite thogora bataire ambia muone nigetha amenya bata akuri ha muigana uyu thogora uigana atia mwe na babu rorere ma WhatsApp Muhanda familia atiriri ndakwira atiriri nona airetu amwe wona guku Nairobi yes wona guku Nairobi amwe nona family ciao na andu wao na nyumba yao either aimete Nyandarua kana aimete Nyeri kana akauma kundu gwitagwo kuria kungi nginya kuria Laikipia na kuria kungi akorwo guku Nairobi nitiguo na gutire mundu ungi wi guku wao tiga we yes andu ao mangiuma kwao ri especially weekend kana Sunday ri maume kwao ri moke mamuone ri uria hana ri matangike mwitikia ni uria gukorwo ni uria ubati moyo uguo matake moyo uguo mamwe akiuma gicagi agioka Nairobi egerege arigiuka ma hostel yes agicoka akirikia ma uni college akiona wira very good no matio yatiriri ni hakanirie kwihaka yes kuria gwetagwo kwihaka nginya ni breachire ona gode guke breachire ni hakanirie kwihaka kuria ukihakagwo ni wagakihaka wega gakihaka agagicoka riu tondu na kuria gicagire andu ni mamuwiri ndatire nagira na maundu maingi na hindi guthie nako niguo ona ndehakanagia mundu arathie gustua ndi mundu arathie kuhaura nako hawa na mujua tondu kwao haria kuigirwo ni ngani ucoka oe ngari ingi ningingire kundu kuraihu muno handu ari nginya oe nduthi ni ndukuona na iguru ria macio mothe katari eguku ri eguku indo ingiekiraga wanyita yes riu hips ikarama na nathutha kaumira wego keiga wega wanyita ethari kambarara ndi eguku wanyita yes riu aciari ake mangiumara kuria ri mundu aragwatire niwe mumbi waku ri augiraga na kauga acha oyo tiwe ndio kai mumbi ne kai ndimwire gari arakiri mucie December oyo tiwe ti mumbi oyo tigu mumbi ano angikorwo anorete ogwa kanori ogwo neki Irega giatiriri ti mumbi no muikicio ni agira ela indo cito mine hansa agirite kondoro yes no cie kondoro aige jigwa gia ne uagirwo oya kira mwero wothe kaugirwo okauma wega wacha mokaya na weru no heniria riu kono mundu we soba mokitwara nake mukinyania andu angiri ni ugwira he atiri maitu atiri ndoke hana mwanake biu yes ni gutigetwo e muhiki no rigo ndona ri hana mwanake biu kede inokire enye kogwei ni ndina thina na kenyino kei kada kyo no kukyo wete kyo na kahinda ka twa spend hamwe ni ragena na kiria gya kwa wothe ari ari ni teke kyo rada ni kyo rada maitu ikota tondu riu agithia ciaure aruthe mikondoro yo na nyamu icio cia kuwirwo yes nitiguo acoke athambie foundation na athambie makeup wega icio ciothe wega arute butu atomore butu arute nyamu ici ke njwere ici ke cia ko atomore kanyamu gaka maigagirira mutwe agetha go wivu ni wigi atomore ka wigi kau aikare ari na coro riri kahene se kari okunyuite ri ogoria ngirija kwa ithano ri gagerika achoka dawe maito ngirija kwa ithano to jiana twara kasio ade maito wake ana mwanake ona juere dore umana ne abarazi ejete bob itago bob yes ejete bob azo akigire kabigi kega ka expensive Kiriya kabigi kau kega guori we wa muona ri wachoka tuika atendia gwitikira ukaiga hapa ni kujipe amejipa azili odoge yes ngothera bia ciakwa nani iteko igwa ruo na kakameri ai ndui mameragia tamatoi rucio ukaigwa ni akunyuira wega na ukira rumere ngwega thiriri ucio ni anyuagira mundu wega thio yariirie
Ukikacemania nake ukorwo wĩharĩirie. Nĩanjuagĩra mũndũ wega ũcio. Yes. Akũnjuĩra wega. Rĩu agĩciria tondũ we ndũkĩũĩ Ngai-rĩ. Na ndũkĩmenyaga rũkĩanjĩka. We ndũragia kwa mamu wanyu kũrairwo nũ-rĩ. Akiuga atĩrĩrĩ. Yes. Kĩorire nĩ kĩori? Kĩorire nĩ kĩorire. Kĩorire nĩ kĩorire. Ithe wakua nĩ wora. Gwa caitani ndũkahĩa wĩ wika. Nĩũgakorwo na ngurubu ĩngĩ ya kĩrĩa ĩtagwo ya ma-comrades. Yes. Ndũkahĩa wĩ wika. Wagĩciria ũthiĩ ũkarĩkie kĩ? Mũthako. Nĩ tiguo? Yes. Ũkĩmũhe maitũ kuuga atĩrĩrĩ, maitĩrĩrie maĩ. Akambĩrĩria kwanũ. Ukona nginya mbutu nĩaramunya. Mbutu ti kũmunya nĩ gũtarũra. Agatarũra ũguo igoka ciumbĩte. Agatarũra ici ingĩ igoka ciumbĩte. Akaigĩrĩra handũ. Acoka rĩu akĩingĩra wega na gatambaya. Akĩhura gũkũ makeup. Agĩthamba makeup wega. Yes. Rĩu agagĩcoka rĩu na githĩ ndagĩciruta. Ũkarigwo atĩ mwanake ũyũ ndamuonete. Rangi ũrĩa uma mĩromo, rangi ũrĩa gũcorete mbutu ici ingĩ ciĩtagwo ngobe, ciothe gũtirĩ handũ hena kĩndũ enjete kwenja. Gũtirĩ kĩndũ ũrona we ũkuonete in your life, tondũ nginya njuĩrĩ ĩno enjetwo bobu we ndũkũmĩonete. Nginya bobu ũndũ ndũkũmĩonete. Ũkuonete mawigi. Wakiuga sawa sawa. Hai cũrũ. Sawa sawa. Haya sawa, gũtikĩrĩ mbara. Nĩ ikũmi na kuota. Rĩu wĩita nĩarauga mũndũ ũrehe mbirũ, we nowe ũtarĩhĩte mbirũ. Ya mbirũ ndĩrenda kũinũka. Ndĩna ikũmi na kuota. Ndĩna ikũmi na kuota rĩu. Na DJ he mũndũ ũkomete metha-inĩ na ndarĩhĩte mbirũ. Rĩu ũkera DJ atĩrĩrĩ. DJ nĩgetha tũhote kũinũka, Ngai atũrathimĩte ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ. Nĩ rũrĩ rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo thiga warĩ mwena wakwa. Nĩgetha mainũka marĩrĩte. Maitĩte maitho. DJ, in fact nĩtũkwendete. Na in fact reke ngwĩre ndũngĩhia kweri. Mũndũ ehagia gũkũ. Komwe nĩ ndingĩhia gwakwa na njĩhie gũkũ. Ũguo no nginya ũthondekere maũndũ. Tondũ already niĩ no ngũinũkaga thaa 4. Yes. Mwathaka rwĩmbo rwega niĩ ndekora gũkũ ndĩ thaa cigana. We wĩ part yakwa in this life. Ũcio ngũkora mathiĩte kanitha. Makora rĩu njikare gũkũ nyue 1. Mathiĩ kanitha niĩ thiĩ ngomete. We madam. We ũrĩgete na mbeca ciaku cigana? Ũyũ komete we nĩ ũkũrĩhĩte. Ũyũ komete no we wĩna mbirũ rĩu ndangĩndĩhania no gũthiĩ. Ũciagĩragwo nĩ mũka kĩrabu. Tigana nake reke akome. Oi mwathani magetia rĩu mũndũ wĩrĩri. Mũndũ tiga warĩ mwena wako. Bas. Oh, mainaga makĩrĩra magĩitaga maithori. Kĩrĩrĩ. Mũrũga ndarĩ ona maithori ma mũrũme nginya mathiko-inĩ ma nyina na ma aende huko saa 9 10 ya usiku apate hiyo wimbo ikicheza. Hallelujah. Endo ni DJ. Hallelujah. Ukona andũ othe moya moko igũrũ marorete igũrũ ciringi cia kĩrabu. Ndagũria hiya matikona mũthamaki gũtiramakania magakorwo makĩina rwĩmbo rũrĩkũ. Ona makĩina kũrĩa maraina makĩagia. They'll never see the king. Yes. Gathuri gaku kahoreire rĩu kaigĩrĩire moko ha gĩthũri. Nĩ maithori karaita ũguo. Nĩ 10 rĩu.
Thai komine mwajigetie kutwani bai. Niwega rura. Waigua gatire karoka. Wauma. Wathi wakarora ite-ini toneka komaga ite-ini rimwe. Wakaga. Wauma nja. Wathie parking. Wakora ona ngari ndiri kou. Ndio kenyitanĩirie ũguo. Thimũ nĩ mũteje tondũ nĩ horire thirire mwaki. Horire kenyitanĩirie ũguo. No ritho rĩraharũrũka. Yes. Nĩ ũrakarikĩire. Moko mothe othe arefikira moko mothe igũrũ. No he gathuri gaku koete guoko kũmwe igũrũ. Gũkũ gĩkanyitĩte Mr. Dowell. Kana V&A. He's your man. Na mũndũ gwĩtwo DJ next time ũtũbangĩre nyĩmbo icio wega. Kuma thaa igĩrĩ. Ndagabage cia kuma thaa igĩrĩ. Rĩu wabangĩ cia kuma thaa igĩrĩ rĩu cia secure. Harĩa hokaga wega rĩ. Abange kuma thaa 8:30. Thaa 8:30 ndũĩ nĩ rũrĩa. Rwa Kariuki wa Kiarutara. Twa Kariuki wa Kiarutara tucoka tukauma tugathie rwa kandere itagwa riri. Ira ina rwimbo rwetu ina turorete kirimaini. Kwame. Kwame. Kurwa Kwame. Tweza kwa tero rwimbo tulia gai itagwa rwa Kwame. Twapagiria Kariuki wa Kiarutara. Tukaima hau. Tukarora kirimaini. Tukahoya. Ni rweru rwa Kwame. Eni. Oh yes. Mwene nyaga. Ba mwene nyaga. Yes. Riu no amenya hindo ni thaa cigana. Riu ni inya ni kende rathie. Riu hau ni 8:20. Ndo nyimbo igire icio. Yes. 8:20. Ndu cia DJ ihuragwo igicokagirwo ni mutimenyaga. Ko cinde ihutaki. Ndumenya no rua cokera. Zeko mixia. Todo la que no quiere le gusta icio. Orurie kuhurite akahura ruo. Mukoya moko ninge iguru muraigwa tari rungi. Muthega kune kaharire riu hindi yo. Kanyitete gakakueta ga kurum. Kogoete iguru. Vayaga boe ni Mukristo. Ndũngĩiga irabu. Aya. Rĩu kĩao. Kĩ junction-inĩ ya bara. Nĩ cigana barabara icio? Barabara inya. Barabara inya. Na ingĩ cia igũrũ. Na ingĩ cia igũrũ ona no ũgĩciũke ũkĩharũrũke. Koguo no tũciĩte ta ithathatũ. Yes. You can imagine. Kĩ hau ka. Kũngĩrũgamĩte hau. Gĩakagia ta wa green. Ta the fuse. Tũrĩthiĩ kũu nĩ gũtwara. Ndio tumefanya mambo mingi sana nakwambia huko Mathare North. Najua sasa lakini wewe unajifanya mtakatifu. Sasa tunapata pesa mimi nabaki hapa nikipiga kelele. Hapa nikipiga kelele ukicheka tu. And the guys are out there. I go there and praise him. Making money and now you have to go and tell him, remind him how we used to hustle. And he wonders what's wrong with this man. Where? Tamuendelia na ikahalia endelio. Unatumiaga nini? Ona KZ ni sawa. Sasa. Ngoko tete. Tuziende kitu kya mthemba ucio nuko nywa kerea. Ngoja. As a man of yes. Ndio ikara hata tondu na thuri turarangia haha we. I'll come talk to you later. Na wanyo ugacoko kwa ina bethia kiromo. Brother, no tumete koraihu. Habari ya wazee. Nĩguo gathirĩrĩ baithe ndikwaria mũno ngũgwetha gocigo igĩrĩ tondũ mũthuri nĩ anduga wega mũthuri ũyũ so you see this young man ethagwo Nasibo thothũraga nake kũrĩa kĩrĩa Mathare North na hĩndĩ tũtengeretio nĩ mĩici mathe iria ciatumagarĩtie ikĩũra agakwira mũthome ndio mekwaragia riri mekwaragia orwa kandarathi iraheanwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi maenda kumenya ũrĩa mekũiyũria mekũiyũria tenda na ũkakomaririkania atĩ ũrĩa kũrĩa mwagĩtengerio nĩ mĩtie kĩromo kĩmwe nase mimi nimefurahi sana
Na nilikesema ya kwamba we by the way reke kwire uria waje kwa muthi. You are more than my brother. Let me tell you. Ni athuri reke ndimwire more than 10 years. Ndithie ndahota kwigurira kiwa ngurira ni. Nase jo ndonyende guthie riu ri ndukona ta ndirakugia by the way no kugaga siri hanini tukanerio ngoja kidogo hanini to my brother. You know, I love you. Kuna 2 minutes kuna 2 minutes we metoka bali sana na kugaga siri na tinauru na ndukaiwe ngikugia ndiraguthubura na nilitwa jera ona muthuri aithago Joseni your friend torira na gurari gwego umwe ono kono no mabathi akinjethere mabathi wetharu no akigura ya kunyo no kondo na gura gya kuria ithi tutire yagari by the way ithi we are confident. Yes, we are the hustler nation. Ne tharu nakigura ndari kwa munene nona kuria Karen ndari ku na munene agitwe hurubaro noni yakwa ndamendeirie hau ndimire na ja gate ya gwake ndirathi na hurubaro koni ndamendeirie matano 500 na ndacinyuire ndikara wale watigire ni zoe to ni MCA wita atutwara ko na timoru ekuga atiriri tondu Ngai ni amurathimite nyu akamwambararia na Ngai akaga maundu manene ndiko kuhoera Ngai akuhutie tu muhe okoro ni 500 na ni mutikonyo na ringi muhe 500 mutikonyo na ringi tawori rau tawori potore tawori na magireti pore yo how is bari yakwa ezo hiroko ya yagurirwo ni mundu wetagwo Dennis Itube ala ina basa ni kimutikira urubaro ni tikara that bro why would protect aya leo boroli ni ohigo kita Rikiera tuinuka kado tigira je ya ora